Maina arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 35 rĩrĩa mũtino ũyũ wahobanĩirie itũũra rĩao. Maina akoretwo auma kwendia waru ta thinacara na nuthu cia hwaĩ-inĩ rĩrĩa aiguire mũrurumo mũnene wa kũgwa kwa rori ĩrĩa yateire mwerekera kuuma barabara. Nĩ ũmwe wa arĩa mahanyũkire gũthiĩ gwĩtahĩra maguta ma werere, no thutha wa ndagĩka nini nĩnĩmbĩ cia mwaki ikĩrĩrĩmbũka na nduma ya gikuu ĩkĩhũra hũndi itũũra-inĩ rĩao. Mwaka 11 na mũndũ ndarĩ ahona rĩ, ũcio no thĩna tondũ nĩ thiĩte kiriniki, nĩ njokete ngathiĩ na gũkũ ngati thibitarĩ he mũthũngũ ũngĩ, bado ngaga gũteithĩka. Rĩu no ngĩthiaga thibitarĩ tondũ nĩ ngĩthiaga kiriniki nĩ heagwo ndawa rĩngĩ cia kũmeria, ndirĩ ndaga mũthenya ũmwe, ndirĩ ndakoma itanyuĩte ndawa. Irema iria atigirwo nacio itũraga imũririkanagia mũtino ũcio. Mĩaka 10 rĩu na ndarutaga thogithi iria imũteithagia kũmuongerera ũrugarĩ, amu hĩndĩ ya heho ironda iria agĩire nacio nĩ imũrurumũkaga na kũmũrehera ruo oro ũndũ ũmwe na mwĩthũa. Aikaraga akahovanĩrio nĩ maithori, aririkana atĩ mwaki ũcio wakanire o atahĩte rita 20 tu cia maguta macio ma werere. Mawĩra marĩa ndarutaga tene nĩ ndathiaga na gũkũ mĩgũnda, na ndarĩ mũrĩmi mũno, na kũrĩma nĩ ndarĩmaga mũno, na nĩ ndakuaga waru ngoka ngaitĩra mũtumia waru nyingĩ akahota kwendia thoko. Rĩu thaa ici ndingĩhota gũthiĩ na kũu kũraihu ũguo, ona gũthiĩ na magũrũ handũ haraya ndingĩhota, kũrũgama mũno ndingĩhota. Rĩu nyendaga haingĩ ngakorwo rĩngĩ hurũkĩte, na ndatua gũthiĩ ngagĩtheithia o hanini ngacoka. Irene nĩ ũngĩ wa arĩa mahonokire ciarera, ona gũtuĩka mũtino ũcio nĩ wamũgarũrĩire mũtũrĩre wake kaimana, amu rĩu ndangĩhota kwĩruta na mawĩra marĩa erutagĩra we mwene. Kitambo nilikuwa nafanya kila kitu, lakini saizi tunapitia maisha ngumu juu huwezi fanya ile kazi ngumu. Ni ile unakaa tu ungoje uletewe kila kitu. Ndakariganirwo nĩ muthenya ũrĩa itũũra rĩa Sachang'wan rĩararire na kĩeha rĩhumbĩrĩtwo nĩ itu rĩa ihoru na maithori, muthenya ũrĩa itũũra rĩao rĩanyihĩirwo nĩ makĩria ma andũ 130. Kwa hivi sasa tu ni maisha ni magumu tu, juu nisipotoka nitafute hatuwezi kula. Arĩa mahonokire mũtino-inĩ ũcio na arĩa endwa ao makuire rĩu nĩ mathondekete gĩkundi kĩrĩa mateithanagia gũcenjania meciria na kũninanĩra ihoru oro hamwe na kĩeha. O mũmemba wa gĩkundi gĩkĩ arutaga ciringi 100 o mweri nĩguo kũhatũra ũmwe wao ũrĩa ũngĩkorwo na ũndũ arenda gũkwamũrwo. Na tungependa kwamba tupatiwe hata kama watu wa security wachungaga hapa. Unakuta security ilikuwa hapa mzuri wakati hawa watu wa traffic walikuwa hapa usiku wakichunga hapa, unakuta hapa iko safe, lakini sasa hivi vile wale wa traffic walitolewa imekuwa shida. Turera ĩyo yarĩ thabarĩ-inĩ ya gũtwara maguta rita 50,000 mũciĩ-inĩ wa Juba bũrũri-inĩ wa South Sudan. Mĩaka 10 thutha ũcio arĩa mahonokire maiguaga maguta magwetwo kana mwaki wa maguta, kana ona kuona Akenya makĩhanyũkania na maguta rori yagwa magethirimũkwo. Ngari yothe kana itangi o rĩothe ya maguta kana o kĩndũ gĩothe kĩene, mũndũ nĩ akĩorotage na kara ũgĩthiaga ndũkanakuhĩrĩrie, tondũ indo ciene itirĩ ndokeirwo nũ, ona kana maguta macio tũgũthiĩ twathiĩte kũiya nĩ kũgũra twathiaga kũgũra rĩ, niĩ hakwa mwene nĩ kũgũra ndagũraga rĩ. Rĩu mbia ciakwa ciorĩire hau na ndũraga na thĩna nginya ũmũthĩ. Hiyo serikali imetuachilia sababu haijatusaidia. Ile tu yenye ilitusaidia ya kwanza ilikuwa ya madawa, sababu mimi nilikaa 1.5 mwaka ndio niweze hata kushika hivi kitu na mikono yangu. Kiumia gĩthiru kwarĩ na mũtino wa rori ya maguta mwena wa Maĩ Mahiũ na ũngĩ kaunti-inĩ ya Mombasa, kũrĩa mũingĩ wonekire ũkĩhanyũkania na mĩtũngi oro hamwe na ivũyũ nĩguo gũtaha maguta maya ma werere. Gĩkĩ nĩ gĩthomo kĩrathomithanio nĩ Aikari arĩa mahonokire mũtino-inĩ ũyũ wa maguta wa Sachang'wan mĩaka 10 mĩthiru. Handũ-inĩ ha iNooro TV, njĩtagwo Helen Maina. Naonekana.